Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria kiambiriria 2:18 nginya 25. Ningĩ Mwathani Ngai akiuga atĩrĩ, ti wega mũndũ ũyũ aikarage arĩ wiki, nĩngũmũmbĩra mũmũteithia ũrĩa maganĩrĩirwo. Agĩkĩoya tĩĩri kuma thĩ, akĩũmba nyamũ ciothe na nyoni ciothe, agĩcirehe harĩ mũndũ ũcio one ũrĩa egũcitua marĩtwa. Na ũguo nĩguo nyamũ ciothe ciaheirwo marĩtwa. Mũndũ ũcio agĩtua nyoni ciothe na nyamũ ciothe marĩtwa, no we ndagĩire na mũmũteithia ũmwagĩrĩire. Mwathani Ngai nĩ agĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene, na etoro Ngai akĩruta rũbaru rũmwe rwake. Agĩcoka agĩtumania nyama icio, akĩũmba mũtumia kuma rũbaru-inĩ rũu. Akĩmũtwara harĩ mũndũrũme ũcio. Nake mũndũ mũrũme ũcio akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, ũyũ nĩ ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa, na nĩ nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa. Arĩtagwo mũtumia nĩ tondũ arutĩtwo harĩ mũndũ mũrũme. Koguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina, akanyitana na mũtumia wake, nao magatuĩka ũmwe. Mũndũ mũrũme ũcio na mũtumia wake marĩ njaga na matiiguaga thoni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Ngai. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Ngai. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Ngai. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku nĩ ũrĩrĩaga, gũkena nĩwe ũrĩkenaga, na gũtũũra ũtũũre na wega. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno ekũu nyũmba yaku thĩiniĩ. Ciana ciaku na cituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Ngai. Onei nĩ toguo mũndũ arĩrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Mwathani arokũrathima arĩ Zayuni matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Icokia. Gũkena nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani nĩ arathimaga arĩa maiguaga ũhoro na ngoro thingu na njega, makawĩikaria ndũkore, na magaciaraga maciaro magĩkiragĩrĩria. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 7:24 nginya 30. Kuma hau Yesu agĩũkĩra, agĩthiĩ matũũra-inĩ ma Turo na Sidoni. Agĩtonya mũciĩ ũmwe, na ndendaga mũndũ ona ũmwe amenye kũrĩa arĩ, no ndangĩahotire kwĩhitha. Na rĩrĩ, o rĩmwe mũtumia warĩ na mwarĩ warĩ na ndaimono akĩigua ũhoro wa Yesu. Nake agĩũka akĩgũithia magũrũ-inĩ make. Mũtumia ũcio arĩ mũrũrĩrĩ wa kuma mwena wa Phoenicia, kũrĩa kũrĩ thĩiniĩ wa Syria. Agĩgĩthaitha Yesu aingate ndaimono kuma kwĩ mwarĩ. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, reke ciana ciambe ihũne, amu ti wega kuoya irio cia ciana na gũciikĩria ngui. Nake mũtumia ũcio akĩmũcokeria atĩrĩ, noguo Mwathani, ĩndĩ ona ngui irĩ rungu rwa metha nĩ irĩaga rũitĩki kuma harĩ irio cia ciana. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wa ũguo woiga-rĩ, wĩinũkĩre, ndaimono nĩ ĩrĩkĩtie kuma mwarĩguo. Nake agĩkĩinũka, agĩkora mwarĩ akomete orĩrĩ,
nayo daimono ĩrĩkĩtie kũmũtiga. Ĩnjiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtumia mũrũrĩrĩ nĩ athire kũrĩ Yesu gũthaithanĩrĩra mwarĩ warĩ na daimono. Ona gũtuĩka icokia rĩa Yesu rĩroneka tarĩ na matharau, itanya rĩake rĩarĩ rĩa kũhe mũtumia ũcio kamweke ga kũrũgama na wĩtĩkia wa ma na wĩnyihia. Ona akiuga ũguo oigire, Yesu nĩamenyaga ũrĩa egũcoka eke. Kũhonia mũrũrĩrĩ warĩ na daimono, nĩguo atũrute atĩ wendo na tha cia Ngai itirĩ kamwene. Mũtumia agĩkĩgegia Yesu na wĩtĩkia wake, nake Yesu akĩmũringĩra kĩama. Onawe tagegia Yesu na wĩtĩkia waku na wĩnyihia. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kĩciko.